ni uria kandarathi ya gwaka barabara expressway ya kuma guku mucii munene wa Nairobi guthio kuria mwena wa Mombatha mai-ini irakorirwo igikanjwo hari na kandarathi iraheanitwo ya ciringi bilioni 468 ni kurakagwo barabara ya guthie imwe kwa imwe wauma Mombatha ugathie ugoka nginya guku Nairobi utekurugama expressway. Kandarathi ino irakagwo ni kambuni cia andu kiumbe ikinyitanira na thirikari. Barabara ino ni ya uraihu wa kilomita hakuhi 500 ni 419 ni irakagwo ikorwo iri na bara inya kana lane inya iria riu ngari cingirakorirwo igithie ni undu wa kweherera marori na kuhuthahuthia mihango ya ukui. Rugendo rwa kuma Mombatha rukinyihe kuma mathaa 7 mathaa 8 rukuhakuhi hi ruthie rugendo rwa mathaa 4 uguo. Hari na kambuni imwe ya kuma guku bururi-ini wa Kenya na kambuni ingi ya kuma kuria bururi wa America iretwo Eva Strong Capital nayo irahuthagira kambuni ya Kenya iretagwo Usahihi Limited. Kambuni ino ni irarikitie kuheo kandarathi ino na irambiriria guthie gukorwo igithurima uria mwako wa barabara iyo ya expressway ugukinyanirio. No hindi rirakinyire kuri kamiti iria ikoragwo igithurima uheani wa kandarathi ni rakorirwo igiteanirio. Ona ruhonge rwa Kenha ruroiga ta kandarathi ino ndingikorwo igithie na mbere. Kurerikana kiria kingirathire na mbere, kambuni ino ni rahetwo wira wa ku-design gukorwo igiaka barabara iyo na gukorwo ikimirora kwa ihinda ria miaka 30 years. Na to uguo ingirarorire barabara iyo miaka 30 ikirihagia toro niguo icokie mbeca ciayo. No riu hari na kambuni imwe iretwo Motor Egyl ni yakuma kuria bururi-ini wa Portugal na niyo iraigagirira mbeca iria nyingi fiu hari mwako wa barabara ino. Kimwe gia kiria kiratumire kiregwo ni ati ene migunda kuria barabara ino igiragerire ni mangirarihirwo ngarama ya migunda yao icunji ciao ikioywo na ni mararihagia goro muno. Kambuni ya Motor Egyl yona mbeca ni ciaingiha muno ireyeheria na kambuni iyo ya Usahihi riu rire rathire mbere ya Kenha. Mamwe ma mendekithia marerarehire ni mararegirwo tondu ni haragire kambuni ingi nene iri na uhoti wa kimbeca. Iyo iretwo Motor Egyl ya Portugal ni iri uhoti munene wa gwaka barabara igaka reri na igaka nginyagia icukiro cia meri na nginyagia iwanja cia ndege na nginyagia demu nene thiini wa mabururi makiria ma 50 yeheria. Kambuni ya Usahihi iraremwo ni kurehe muigithio ungi ungirakorwo iru agikinyaniria tabarira ino na ni kurakirikana muthuri ugwitwo Peter Monga ni umwe uria wa mwetwa Monga wa Equity. Kambuni yake irariona guoko hari uheani wa kandarathi ino cie karatathi-ini ka mbere na karatathi ga keri ka ngathĩti ya Business Daily. Tuthie rurenda-ini rwa CBK. Shesheni hakuhe nawe.